Igũrũ rĩa ũguo, kĩmenyithia gĩkĩ no nginya gĩcabithio ngathĩti-inĩ igĩrĩ cia mohoro iria cikinyagĩra kona ciothe cia bũrũri. Thutha ũcio, kamĩtĩ ĩno yagĩrĩire gũthũrima mahoya mothe ma wĩra ũyũ, ĩhũnge arĩa ĩrona ta arĩo mena ũhoti wa kũruta wĩra, nĩguo mũthia-inĩ yũmbũke na andũ arĩa ĩrona nĩo agĩrĩru makĩria gũtungatĩra bũrũri. IEBC ĩbataraga komishona atandatũ na mũikarĩri gĩtĩ ũmwe, no kamĩtĩ ya ũthũrimi ĩtĩkĩrĩtio nĩ watho yũmbũke na marĩtwa merĩ ma arĩa mahĩtũkĩte kĩgeranio kĩa mũikarĩri gĩtĩ na 9 arĩa mahĩtũkĩte gĩa komishona, na marĩtwa mothe magĩrĩire kũnengerwo president. Kamĩtĩ ĩno ĩngĩaga kũhinyia wĩra wayo na thikũ 90, no yũrie mbunge ĩmĩongerere thikũ 14. O enyewe marĩ ngurubu ĩyo yothe, tondũ nĩ andũ 9, makorwo makĩmenya ũyũ nĩ wĩra wa bũrũri, mena watho mwena-inĩ wao, na tũraruta wĩra wa njiaro cia ũmũthĩ na njiaro iria igoka. Matigetĩkĩre gũtuĩka influence, marute wĩra wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩrĩa president amũkĩra marĩtwa maya, ahetwo hinya wa gũthura mũikarĩri gĩtĩ kuma kũrĩ marĩtwa merĩ na komishona atandatũ kuma kũrĩ 9 arĩa mendekithĩtio. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 7, president agĩrĩire kũneana marĩtwa maya 7 kũrĩ mbunge nĩguo mathurimwo. Mbunge-inĩ ya bũrũri, ũthũrimi wagĩrĩire gũtabanio nĩ kamĩtĩ ya watho ĩrĩa kahinda-inĩ gaka ĩratongorio nĩ mũmbunge wa Tharaka Gĩtonga Mũrũgara. Kamĩtĩ yagĩrĩire gũthũrima na kwandĩka riboti yayo nĩguo ihinda-inĩ rĩa thikũ 28 mbunge ĩkorwo ĩrĩkanĩtie na marĩtwa maya. No mbunge ĩngĩgucia na thikũ 28 cihĩtũke ĩtarĩkĩtie ũthũrimi ũyũ, andũ othe 7 mangĩtuĩka arũgamĩrĩri a IEBC o rĩo. Mũingĩ harĩa mũnyaka ũrĩa wĩho nĩ atĩ hena kanya karĩa mekũheo, tondũ marĩtwa macio no nĩ megũkĩ-publish kũrĩa thĩinĩ wa nĩ parliament, na andũ maheo kanya ga kũrehe mawoni mao. Na ũngĩkorwo wĩna information ĩtarĩ njega na mũndũ, no ũcoe affidavit. Mbunge yahĩtũkia marĩtwa maya magĩrĩire kwĩhĩtithio ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 nĩguo wĩra wa komishoni ĩno ũrĩa na njĩra nene ũrũgamĩte ũthiĩ na mbere. Gĩbarũa kĩrĩa gĩetereire komishona erũ nĩ kĩa ũrũgamĩrĩri wa ithurano nini cia wodi na icigo cia ũmbunge, ũndũ ũmwe na ũthũrimi wa mĩhaka ya icigo ũrĩa ũhĩtũkĩtwo nĩ ihinda rĩrĩa watho wathĩrĩirie. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Komishoni ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC yugĩte mwaka-inĩ wa gĩthirikari wa 2023 na 2024 macira 5,000 ma ungumania nĩmo mandĩkithĩtio bũrũri-inĩ, kũrĩa yoereire macira 2,000. Gatagatĩ ka macira maya 534 nĩ mathuthurĩtio, kũrĩa macira 221 marĩ igoti-inĩ. Komishoni ĩno yugĩte nĩ ĩhotete gũcokia ciringi bilioni 2 na milioni 900 mbeca cia mũingĩ kumana na macira ma ungumania. Mũikarĩri gĩtĩ wa EACC aroiga ũheani wa mahaki nĩ ũthiĩte na mbere gwĩthegea, akĩũria a Kenya othe manyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia ungumania. Mwangi wa Maina arĩ na riboti ĩno makĩria. Riboti-inĩ yao ya o mwaka, komishoni ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ yugĩte gatagatĩ wa macira 5171 marĩa marandĩkithirio mwaka-inĩ wa 2023 2024, komishoni ĩno ĩroereire macira 2207, kũrĩa macira 534 marathiĩ na mbere na gũthuthurio. Macira 126 nĩmo matirihĩtwo, kũrĩa ciringi bilioni 2 na milioni 900 mbeca cia mũingĩ icoketio. The commission is currently pursuing over 400 cases for forfeiture of corruption of corruptly acquired assets valued at approximately 49.5 billion Kenya shillings. Macira 221 marĩ igoti-inĩ. Gatagatĩ wa macira 45 marĩa marakinyirio igoti-inĩ, EACC ĩhotanĩte macira 12, igoti rĩgateanĩria macira 24 na macira 9 marehirio igoti-inĩ nĩ EACC. EACC yugĩte ũheani wa mahaki ũthiĩte na mbere na gwĩthegea bũrũri-inĩ, Kũrĩa Akenya 42 gatagatĩ wa 100 makoretwo makĩheana mahaki. Mũigana wa ihaki rĩrĩa rĩretio bũrũri-inĩ wongererekete kuma ciringi 6,800 nginya ciringi 11,600. Many people will always, in many cases when we arrest people who have received bribe, will, blame us for not going after the big fish, but for simply picking this small person. But that small person is actually the person who is causing a lot of inconvenience to the members of the public and to our people. EACC yũrĩtie bamĩrĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũrana na ungumania, ikiuga bamĩrĩ rĩu nĩcio irahũthĩrwo nĩ atongoria gũtwarithia ungumania na mbere. We have had situations where a whole family, husband, wife, children, and sometimes nephews, nieces, have had to be arrested, and it doesn't look good. It totally destroys the future of young people who are very innocent, have been asked by their father or their mother to help them open this account, sometimes perhaps unknowingly. Atongoria a ndini morĩtio matikahingwo maitho na mahaki na mambararie mĩgambo yao rĩrĩa maũndũ marahĩtana. We need to intensify our role as custodians of morality and ethics in society. Refuse to be silenced by receiving proceeds of corruption as donations to your religious institutions and programs, projects, because a dog with a bone in its mouth cannot bark. Ona athomi na aruti wĩra mawabici-inĩ matiganĩte morĩtio kũregana na ungumania, kuona aingĩ nĩo makoretwo magĩcora njama cia gũkinyanĩria ungumania. Rĩrĩ nyũmba cia mohoro ciũrĩtio gũthiĩ na mbere kũmũrĩka ciĩko cia ungumania iria ireyumĩria bũrũri-inĩ. Kuma mĩciĩ-inĩ, mawĩra-inĩ, kũrĩa tũthiaga gwetha motungata matiganĩte, o nginya nyũmba-inĩ cia ihoero, Komishoni ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ yũrĩtie Akenya kũnyitana moko na kũnina ndamathia ya ungumania bũrũri-inĩ nĩguo bũrũri ũhote gũthiĩ na mbere na wĩthege. Ngĩribotera Inooro TV kuma cikaro nene cia Komishoni ya kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kũngĩgakinya handũ gũtuĩke nenda cia ũkinyanĩria nĩ ciraiga ũgitĩri wa bũrũri hatĩka-inĩ, thirikari no kũhinga ĩgacihinga. Ĩyo ti mĩario yakwa, nĩ mĩario ya minista wa ũkinyanĩria William Kabogo, ũrĩa ũteanĩirie mĩario ya atĩ kwa ihinda rĩrĩ thirikari ĩna mũbango ta ũyũ. Oho Kabogo nĩ okĩrĩire ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua, akiuga nĩ aremirwo nĩ wĩra hĩndĩ ĩrĩa ehokeirwo. Gĩtonga wa Mbũiyũ kana ti ahande, ũtũhe ndeto ici makĩria. Kuona hinya ũrĩa ũkoretwo ũkiumana na ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria makĩria harĩ gũtetia thirikari na mwathanĩre wa thirikari ndĩkarĩa marĩgu tiga kũhinga nenda cia ũkinyanĩria kuona ĩna ũhoti na mahinya macio. We are not planning to switch off anything. It's not in our minds. I made a caption on top of that and said the capacity is there. Of course the capacity is there in case we have situations of national security importance. Any personal data that anyone collects has to make sure that it is secure, and we have to make sure that it adheres to the principles in the Data Protection Act. Ihinda-inĩ o rĩu Kabogo augĩte wendo wa kĩambĩrĩria wa President Ruto gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya ndũrĩ wathira ngoro-inĩ cia aikari kuona kĩrĩa kĩrĩ ho nĩ inegene rĩa atongoria nini. And those who are saying mlima iko shida, mlima haina shida. Mimi nitaenda mlimani baadaye na nitatumana salamu za Mheshimiwa Rais na zitapokewa. Igũrũ wa ũguo Kabogo nĩokereire mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua akiuga mĩario yake ica ikuhĩ ndĩrĩ na ũritũ o wothe wa gũthoga ũkinyanĩria wa ciĩranĩro cia thirikari ĩrĩa we mwene rĩrĩa arĩ na kanya aremirwo gũteithĩrĩria President nĩguo macihingie. But hiyo kelele iko mlima itakuja kwisha. Wewe ukue jikoni mahali kunapikwa, alafu ukishafurushwa umetoka nje ya jikoni unaanza kusema unajua huyu bwana alikuwa anapika sumu ananipatia niwapatie. Handũ-inĩ ha Inooro TV njetagwo Gĩtonga wa Wambũi. Ambunge nĩ macokanĩrĩire gĩikaro-inĩ kĩa mwanya mwena wa Naivasha na Nakuru kũrĩa megũkorwo makĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa maratanya gũkinyanĩria mwaka ũyũ. Hamwe na marĩa mekwarĩrĩrio nĩ gũcenjio kwa watho nĩgetha kĩgĩna kĩa NGCDF kĩgathĩkwo watho-inĩ, Oho ningĩ ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa mũbango wa SHA hamwe na gũthũrima maũndũ megiĩ wonjoria. And explore alternative solutions to ensure that the development at the constituency levels do not stall. This morning, the team has been before the Court of Appeal and they have made some positive developments in the matter. Mangĩ marĩa mbunge mekwarĩrĩria nĩ mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo kuo harĩ gũkinyanĩria kwa mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, makĩria megiĩ mũtambo wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA. Oho ambunge nĩ mekwarĩrĩria ciĩgiĩ rĩera rĩa wonjoria bũrũri-inĩ hamwe na maũndũ marĩa andũ ethĩ makoretwo magĩtindĩkĩrĩria makinya kũgerera kambĩini cia mĩtambo ya ũkinyanĩria. We achieved significant milestones including deliberating on and passing critical bills. Notably, at the tail end of the session, as I noted, we enacted key tax laws such as the Tax Procedures Amendment Bill of 2024, the Business Amendment Laws of 2024 that are now Acts of Parliament, and the Tax Amendment Bill of 2024 that is now the Tax Laws Act of 2024. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Thengio mũno Gathoni wa Njihia, riboti ĩyo yaku nĩyo ĩgũtũhe ihũmũka rĩa mbere mohoro-inĩ maya ma Inooro hwaĩ-inĩ. Nĩ twacokereria. Minister wa gĩthomo Julius Migos augĩte ministry nĩ ĩrekereirie mũigana wa ciringi bilioni 19 kũrĩ mathukuru bũrũri-inĩ iria nĩ gĩcunjĩ harĩ bilioni 48 iria itanyĩtwo kũrekererio tamu ĩno kũrĩ mathukuru. Ihinda-inĩ rĩu Migos augĩte kiumia gĩkĩ ciringi bilioni 14 nĩ ikũrekererio. No na kũrĩ ũguo, kĩama kĩa arutani anene a mathukuru kũhetũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wao Willy Kuria nĩ magithĩtie kĩene rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩa Minister Migos makiuga kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩnini makĩria na gĩtingĩgomania mabataro mothe ma mathukuru. Mwandĩki witũ wa mohoro Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mũthĩ wa kerĩ kĩroko, Minister wa gĩthomo Julius Migos Ogamba ambĩkĩte icera thukuru-inĩ itiganĩte mwena wa Kabete itanya-inĩ rĩa gũthũrima ũkinyanĩru wa mũtaratara wa grade ya 9. Hii mwaka pia nataka kuelezea kwamba tutatengeneza labs 1600 katika nchi mzima, na tutaendelea kujenga hizo labs ndio watoto wetu wa grade ya 9 wapate nafasi ya kujifunza. The 14 billion is going to secondary schools. They are receiving this money as we speak, so there is no point to make those threats or even close those schools. And as we've indicated to them, in this country we have challenges. What we all need to understand is the government is ready, willing and able to handle those challenges, and we are aware of those challenges. So Migos akiuga gũcererwo kũrekererio kwa mbeca icio iria ciothe nĩ mũigana wa bilioni 48 cia tamu ĩno ya mbere kumanĩte na ũkunderu wa kĩgĩna kũrĩ thirikari nene. Ĩndĩ rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩa Migos nĩ rĩonekanĩte kũnyũrũrio nĩ ngwatanĩro ya anene a mathukuru ma thekondarĩ magĩtarĩria mathiĩte na mbere na kũhatĩrĩrĩka kumana na wagi wa kĩgĩna kĩu. Cukuru ciheagwo kuma gwĩ thirikari grant ĩrĩa ĩtagwo capitation. Secondary schools ukinya hau mweri urathira kuma cukuru ciahingũrirwo, secondary schools tũtirĩ twaheo mbeca icio ona kĩndũ ona kĩnini, na koguo nĩ gũkoretwo na ũritũ mũnene gũtwarithia macukuru na mbere. Kuria atarĩirie mĩhang'o mathukuru-inĩ maingĩ marĩ kĩgerio-inĩ gĩa gũkobobana kumana na wagi wa kĩgĩna gĩkĩ. Minister na makĩria mũno nĩho macukuru marĩa mathiaga o kĩmũthenya o kĩmũthenya nĩcio day schools, tondũ cukuru ici citirĩ handũ hangĩ cionaga mbeca, aciari matirĩhaga, na kwa aciari nĩ mararĩha metagio kĩndũ kĩa. Migos agĩthingata ngwatanĩro cia arutani a thekondarĩ gwĩthema kũruta mũkana wa gũthararia mĩhang'o ithenya-inĩ rĩu makorwo makĩheana kĩhonia mathukuru magĩtigwo marĩ magomano-inĩ ma njĩra igũrũ rĩgiĩ gũtabania mĩhang'o yamo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Bũrũri wa Amerika nĩ wanĩrĩire mũbango wa kũrutũrũra andũ 1,400,000 arĩa maraikara na kũruta wĩra kũu mũgarũ na watho, ũndũ ũrĩa ũrehete wagagu mũnene. Bũrũri wa Haiti ũgũcokerio andũ 32,363, nakuo gũkũ Kenya kũhũndũrwo andũ 1,282, Nigeria 3,690, bũrũri wa Rwanda 338, bũrũri wa Sudan andũ 1,012, Tanzania 301, na Uganda gũkũhũndũrĩrwo andũ 393. Kamĩtĩ ya mwanya ya andũ 42 ya kũrora macira ma haro cia mĩciĩ na kũragwo kwa atumia na airĩtu bũrũri-inĩ nĩ ĩhĩtithĩtio nĩgetha yambĩrĩrie wĩra wa gũthũrima kĩhumo na kĩhonia kĩamo. Ĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Nancy Barasa, ũrĩa warĩ mũnini wa mũcirithania mũnene. Kamĩtĩ ĩno ĩhokeirwo kwambĩrĩria wĩra wa gũtigĩrĩra ciĩko cia atumia kũragwo hamwe na haro cia kĩmũciĩ nĩ ciahuka kaimana, ta ũrĩa Macewadia wa Mũrĩithi aratarĩria. Gĩko gĩa ica ikuhĩ kĩabanĩkire Maragwa Ridge kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa mũtumia ũĩkaine ta Grace Wanja acinirwo na betũrũ nĩ mũthuriwe, no arakua akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta. Andũ a bamĩrĩ na arata makĩũria maobitha a borithi kũbanyũkia ũthuthuria na gũikia ngono mwĩkũĩro nĩ ũndũ ũkũmithĩtio nĩ bamĩrĩ yake na mũmbunge wa Murang'a Betty Maina, makĩenda kĩboto kĩthingatio na gũkorwo na ũrũmwe ũbũrani-inĩ wa ciĩko ici. Ndĩrenda kĩhoto kĩa ma tondũ ũrĩa wamũcinire nĩ aronekana kwao mũciĩ na ndarĩ anyitwo. Ti gĩko kĩega mũno mwarĩ wa maitũ arekire tondũ ithuĩ tũratigĩtwo tũrĩ atatũ, rĩu nona twatigwo tũrĩ erĩ, rĩu nĩ tũrahoya kĩhoto kĩa my sister kĩonekane. Ciĩko ici tiga tũnyitanire kanini na kanene, kanitha na atongoria othe na administration, no tũremwo nĩ gũkrimina ona tũkĩoyaga makinya kana tũgĩtacũkagia makinya ma kĩwatho. Already tũratacũkia makinya ma kĩwatho kũnyita perpetrator. Gĩko kĩa Wanja gũcinwo no kĩmwe gĩa ciĩko 15 cia atumia arĩa moragĩtwo mbara-inĩ cia mĩciĩ mweri-inĩ wa Januari. Riboti-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Raymond Omolo, akiuga nĩ ciĩko thirikari ĩtekũbingĩra ritho. As you are aware, for the last 6 months, the country has recorded more than 100 cases of femicide. And sadly, this month alone, 15 women and girls have lost their lives through GBV. Bĩndĩ ya kwĩbĩtithio gwa kamĩtĩ ya mwanya ya kũthũrima kĩgumo na kĩbonia gĩa ciĩko cia njũragano ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũnini wa mũcirithania mũnene wa tene Nancy Barasa, kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ ĩtaũkĩtwo kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yayo, no no nginya ciĩko ici ibuke kaimana. And we promise we are going to serve the Republic diligently. This is a task that calls for a collective, our collective action as a country. And with the background that we have, I am sure that we are going to do the best that we can and fulfill our mandate. Maya mokĩte rĩrĩ ikundi itiganĩte cia kũrũĩrĩra iboto cia ũmũndũ ciugĩte ona mwana wa kairĩtu akĩgitagĩrwo wa kabĩ ndagatigwo na thutha, amu onake no aratũngio mbara ĩno. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi. Nĩ wega, thengio Masi Wandia wa Mũrĩithi nĩ riboti ĩyo watũrehera. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa arauga thirikari nĩ ĩretha njĩra ingĩ cia gũcaria mbeca angĩkorwo bũrũri wa Amerika nĩ ũkweheria ũteithio waguo kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe nĩruo WHO. Maũndũ maya mokĩte rĩrĩ bũrũri wa Amerika weheretie ũteithio wa kĩgĩna kĩa HIV na AIDS kũrĩ mabũrũri marĩa mehokaga ũteithio kuma kuo. Minister arĩtio arĩ kaunti-inĩ ya Mombasa kĩgomano-inĩ kĩa ũgima wa mwĩrĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe maminista a mabũrũri ma gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa Afrika magĩtamania ndereti ya kwagĩrithia motungata ma ũrigitani oro hamwe na honge ingĩ itiganĩte cia ũgima wa mwĩrĩ. Ministry of Health, I have tasked the various state departments, the various programs and directors that have been involved or that will be affected by this, so that we can be able to map out and look at the impact in matters finances, in matters human resource, etc. And with this, we will come up with a concrete way forward in terms of interventions, of which we'll be able to share with the Cabinet, His Excellency the President of the Republic of Kenya, and see how we can move forward in matters intervention. Enablement of community health workers, where critical data and early detection and early awareness is important in building a resilient, healthy economy. We have equipped over 110,000 workers with devices that have been manufactured in Kenya. Partnership that is action-oriented, partnership that is trusted, and partnership that is collaborative and respected. You know, because we know that there is no single country. Mĩhang'o ya thirikari ya kaunti ya Nairobi ya kũhe mũciĩ ũyũ ũthiũ mwerũ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kuma mweri-inĩ wa Dithemba mwaka mũthiru. Mamwe ma mogarũrũku marĩa mendekithĩtio nĩ gũtheria mabarabara, endia a mĩarĩro gũtũmwo cocoro-inĩ mahũrĩre biacara kuo, hamwe na ũhaki wa rangi werũ nyũmba-inĩ cia biacara. Rĩu ahũri a biacara, athii a magũrũ hamwe na anyiti itemi nĩ matũgĩrĩtie makinya maya, na oho kuga harĩ na bata gũtigĩrĩra ũigananu nĩ wekĩrwo harĩ ahũri biacara othe nĩgetha gũtigĩrĩra mũbango ũyũ nĩ wagacĩra. Gũkũ barabara-inĩ ya Moi mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nĩkuo tũrakora Anne Wanjikũ ũrĩa nĩ mwendia wa iratũ hamwe na aruti ake a wĩra marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwetha ũboco. Nĩ atarĩirie gĩkeno gĩake kuona ũgarũrũku ũrĩa ũkoretwo ũgĩkĩka nĩ ũgacĩrithĩtie mĩrutĩre yao ya wĩra. Mũbango ũcio nĩ mwega wa mbere tondũ nĩ ũratheria Nairobi, mĩthiĩre ya andũ nĩ mĩega, rĩu andũ matiragera kũrĩa bara-inĩ, at least pavement nĩ itigarĩte ciĩ space njega ya andũ ya kũgerera. Mĩario-inĩ itũ na amwe a athii a magũrũ nĩ monanĩtie kũhĩmbĩria mũbango ũyũ wa kũhumba riri mũciĩ wa Nairobi ũkĩrĩkana kũhũthia mĩthiĩre na mĩhang'o yao. Sahi kama unaona venye barabara iko walkers, sahi wa yuko kuna a little space yenye watu wanaweza tembea, na pia inasaidia pia city na kazi mzuri, haina watu wa wanasukumana. Oho nĩ mendekithĩtie thirikari ya kaunti ĩyo gũtigĩrĩra ahũri othe a biacara nĩ maigananio. Ona kũrĩ o ũguo, ũgarũrũku ũyũ nĩ ũtũngĩtio mbara gũkĩrĩkana biacara iria ciĩ nduka-inĩ rĩu itirĩ na umithio ta hau kabere. Nĩma Nairobi nĩ gũtheru na gũtherete biũ, ona nĩma nĩ gũtheru no gũtirĩ mbia, tondũ ona harĩa mũrauga hũka nĩ maratũhũra hũka rĩrĩa me gũkũ he kĩmũrurumo marehaga kĩa mbia, nĩ gũkoragwo na mbia, nĩ gũkoragwo gwĩ kwega. Hũka ona ũkora haha kĩrĩa Ngai akwandĩkĩire nokĩo ũrĩinũka nakĩo. Thaa ici nĩ gũtherete therete na gũtirĩ makomotion maingĩ, no na harĩa rĩ ona gwathera ũguo rĩ no menya mahũka macio nĩ matũrehagĩra ona o customer, ndona mũndũ nĩ okaga hau agacaria kĩrĩa atarona akaingĩra gũkũ. Nĩ thikũ nini tu thutha wa endia a mĩarĩro arĩa meheririo barabara-inĩ na kwĩrwo menderie cocoro-inĩ gũkaĩra thirikari makĩendekithia watho ũyũ ũrorwo kerĩ. Ĩ hihi igeria rĩrĩ rĩa thirikari ya kaunti kũgacĩrithia na kũhe riri mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ rĩkũrũma na rĩgacĩre kana no rĩa kahinda kanini? Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ. Thengio mũno Nyambura wa Mũirũrĩ, riboti yaku nĩyo gũtoa ihũmũka rĩa kerĩ mohoro-inĩ maya ma Inooro hwaĩ-inĩ. Mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu. Mbara na tharĩkĩra iria ikoretwo ikĩyumĩria bũrũri-inĩ wa Congo nĩ ithiĩte na mbere kwĩhĩrĩria, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩria aikari a bũrũri ũcio gũtabania mĩrũrũngano makĩmenereria ũhagũku wa ũgitĩri, kũrĩa hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno mahithũkĩire na mathũkangia mabarũthi ma mabũrũri matiganĩte, ũmwe wamo arĩ wa bũrũri wa Kenya. Gĩko gĩkĩ nĩ kĩmenereirio na gũkomithio na njĩra nene nĩ minista wa maũndũ ma na nja gũkũ bũrũri-inĩ Musalia Mudavadi, ũrĩa ugire gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa wagarari wa mawatho ma kĩmabũrũri. Kate Muthoni ena riboti ĩno makĩria. Ĩno Nĩyo mbica ĩrĩa yatinda ĩkĩyumĩria mũciĩ-inĩ mũnene wa Kinshasa bũrũri-inĩ wa DR Congo thutha wa aikari a bũrũri ũcio kwĩyumĩria na namba nene makĩmenereria kwĩhĩrĩria gwa tharĩkĩra iria makoretwo magĩtũngio nĩ gĩkundi kĩa ũregani kĩa M23. Nĩ mĩrũrũngano ĩrerĩkana ĩthire na mbere kwa ihinda iraya na gũthararia maũndũ bũrũri-inĩ ũcio, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie arũrũngani aya mambĩrĩrie gũtharĩkĩra wabici cia barũthi itiganĩte ta ya bũrũri wa Kenya. Kumana na tharĩkĩra ici, rĩu minista wa maũndũ ma nja ya bũrũri Musalia Mudavadi nĩarekereirie ndũmĩrĩri akiuga bũrũri wa Kenya nĩũmakĩtio nĩ tharĩkĩra ici iria itũngĩtio wabici na aruti wĩra a ũbarũthi a kuma mabũrũri matiganĩte arĩ hamwe na Kenya, Uganda na South Sudan, kũrĩa tharĩkĩra ici itabanĩtio nĩ arũrũngani arĩa maramenerera mbara iria ituthũkĩte Congo. Oho Mudavadi akĩmenereria na gũkũmithia tharĩkĩra ici augĩte nĩ kĩonereria kĩa wagarari wa mawatho ma gĩbũrũri. Mudavadi arĩkĩrĩirie na kuga bũrũri wa Kenya nĩ ũrarũgama na bũrũri wa DRC rĩrĩ ũgũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ na nĩ ũkũrutithania wĩra na mabũrũri mangĩ ma gĩtarũ gĩa Afrika na nja itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia thayũ, kũrĩa oho orĩtie akenya arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Congo makorwo na ũbacĩrĩri na ũmenyereri rĩrĩ thirikari ĩrabanga njĩra cia kũmagitĩra. Kũrerĩkana mĩrũrũngano ĩno ĩcũngĩrĩirie wagagu mũnene bũrũri-inĩ ũcio, amu ona borithi nĩ makũremagwo kũhĩtana na namba nene ya arũrũngani arĩa magũtharĩkagĩra wabici itiganĩte o hamwe na kũhinga mabarabara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. President wa kamĩtĩ ya mathako ya bũrũri ya NOC Paul Tergat nĩ amenererie mbara cia kĩmũciĩ na makĩria iria ikoretwo igĩtũngio ateng'eri atumia na airĩtu anini, akiuga nĩ iratuĩka mũhĩnga mũnene harĩ airĩtu aya gũkinyĩria ũhoti wao ũteng'eri-inĩ. Tergat arĩtio kĩgomano-inĩ kĩa NOC gĩa kũrung'a ciĩgiĩ mũmbĩre gũkũ Nairobi, akĩũria airĩtu arĩa megwĩkora gĩterenge-inĩ gĩkĩ methe ũteithio o na ihenya. In terms of opportunities that they get, in terms of compensation, are they getting compensated the same as the men counterparts? Issues to do with their support, because a lot of them are also mothers, they also are pursuing other careers, so do they get support? And especially the issue of gender-based violence, can the committee also address that and come up with policies to address that? Our women athletes also, that they do so much, and they are the ones who are giving us more medals than ever before. But behind the scenes, there is also a lot of challenges that they go through. And I believe having this gender conference in sports is a key point that we can be able now to articulate the issues and be able to identify with what they have been going through. This gender violence is unacceptable in humanity, and we believe that most of our sportsmen can be able, maybe, they should be able maybe to do what they do. Irabu cia gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro na iria ikanyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia Zone 5 ngucanio-inĩ cia nĩ ithiĩte na mbere na kwĩyandĩkithia. Kenya Pipeline nĩ kĩmwe kĩa irabu gũkũ bũrũri-inĩ arĩa marĩkĩtie kwĩyandĩkithia gũkũ irabu ingĩ igĩtanywo gwĩka guo ica ikuhĩ. KAVC ya Uganda, KCCA Volleyball Club na Cobra nĩ gatagatĩ ka imwe iria ciandĩkithĩtie. Mbĩtĩka ici igathakwo kwambĩrĩria mweri 26 mweri wa kerĩ nginya mweri 4 mweri wa 3 mwaka ũyũ kũrĩa Kampala, Uganda. KCK 443N, KCK 443N. Nimeona jeshi letu na nimeona majeshi yetu ya ulinzi ambao kipenda Thengio mwiroreri, thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 20 ũguo nĩ tũgũcokereria, na tũgũcokereria nĩ tondũ wa mohoro ma Inooro Thaa 3 cia ũtukũ. Koguo ndũgathiĩ haraihu, thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra citũ iria iracoka. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na mwaria na njĩra ya moko nĩ Liz Wangarĩ, na nĩ tugaga atĩrĩrĩ, Wangarĩ, ti ta gũkũ kumagwo.